Ni amemba gĩkundi gĩa Kandara Residents Association a kaunti cia Murang'a na Kiambu arĩa magomanĩte hamwe makuĩte ibandĩko ciandĩkĩtwo mateta mao magwĩtia kĩhoto kĩa mũgũnda. Aikari a maratetia thirikari ni ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ gwĩkururia mĩhango-inĩ ya gũkinyanĩria notithi ya ngathĩti ya commission ya mĩgũnda ya tariki ĩmwe mweri wa gatatũ mwaka wa 2019 ĩrĩa yauga gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũgũnda wa Delmonte kĩagĩrĩire gũthiĩ kũrĩ mũingĩ gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30% gĩgĩthiĩ kũrĩ thirikari cia kaunti cia Murang'a na Kiambu. Mũgũnda ũcio kuuma rĩrĩa twatuire gũkinyĩra tũthiĩte magoti-inĩ tũgathiĩ Murang'a. Erelesi magatua itu ate mugunda ni tukuheo ni thirikari. No riri tuturaga tucirithirio tondu muthungu amenya ni twathie ni twahotana agathia kaheana mbeca tukadirithio kihoto gitu giku tuigwira ithatu tondu mugunda ucio ni bitu tucietana ruru ruongi muno macia mara matumite tuhe mugunda uyu twathie igotie dinona county guti mundu wothe wa county wa hetwo mugundo wa thiti igotire ni ni nyenda thiti na ni ngwato ndi thutha muno gukorwo ndiganire ni ndiaiwa ndi na ruo ruingi muno ndadirikana maundu macio mothe ni ni njikite kuringana na ikare ya ihindeini riri maraikara ta mathikuota ishagine cia matharau umoja na gashagi ona thegi ya ukoro maithe mao marere ru mugunda ini ucio wa Delmonte tuturaga tukinyagira mugunda wa Delmonte ni tondu twaikaraga shasha ku mugundo ucio wa Delmonte Naku nikuo guka makwireire cucu maku makwira kuba bagikwira kou ithuire ithu tuturite igotine tukinyirite mugundo ucio wa Delmonte na riu ni ithu acio twacwa gucwa kuriganirwo mariganirwo ni ithue riu ni ndi ndirakuria president utunengere 70% itu Nehetuketio ne parliament. Aikari amaugite gukinyiria riu thirikari cia kaunti cia Murang'a na Kiambu ni iriketie kwamukira gicunje kiao kia 30% kia mugundo uyu idio matire mamukira kindu ona thegi ya mateta maona ni kioru marahoya president na munini wake maingirire horo na mamateithiririe kuona kihoto kiao. Kwa bunge no ekuori under the leadership ya muthamaki wa bururi president witu twendete Ruto na munini wake rigathe wagacagua ri makinya maria makinyetwa matahingetio ri riu ni muturamuhoya muke mutuhingirie nigethara na ithwe ri twiguage twi safe twi moko ine manyu president ni arathire mathiko ha Kandara kwi David wa Irunge the former MP wa Kandara na ndiraigua kiha kiingi muno riria arandeire bwana Kang'ata Besa siya ukagwaka project thiini wa mugunda wa Delmonte. Ndiroe uri atiriri. Ithuĩ ta andũ a Kandara resident ri. Na ithuĩ tũkinyĩire mũgũnda ũcio. Mũgũnda witũ 70% ri. Weha. Kũringana na ikari ya Dithemba ya mwaka wa 2021 nĩguo komitĩ ya mbunge ya gũthũrima cira wa mũgũnda ũyũ ĩrĩa yatongoragio nĩ mũmbunge wa hĩndĩ ĩyo wa Narok ya rũgongo Mũitarel Ole Kenta yendekithirie na gũkindĩra itua rĩa kũgaĩra gĩkundi gĩkĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũgũnda ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Mũthoni.